Ihinda-inĩ rĩa kiumia kimwe makiria ma thukuru 10 nĩcio icinĩtwo nĩ arutwo na gũcoka gũtabania migomo kũrĩ amwe ao makinyĩtio igoti-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũndũire na maiganania kaunti-inĩ ya Nakuru Ritana augĩte ihinda nĩ ikinyu arutwo makorwo makĩarĩrio na Arutani makorwo magĩthundũra ikundi itiganĩte mathukuru-inĩ. Ritana nĩongereire kuga atĩ ikinya rĩa na ihenya rĩaga gũtacũkio arutwo maya gũthiĩ na mbere na gũthũkangia indo mathukuru-inĩ, akiuga ikundi ici nĩ ikuhotithia arutwo gũkũrana nginyagia taranda ciao. Country and also as a county, it is a high time we start appreciating talents, since you realize talent is quite paying, and also it is one way of creating employment amongst the youth, and especially in this generation. The reason being that apart from cohesion, we are also imagining these students will be engaged elsewhere, not in Rift Valley, not in Central, not in Coast. They'll be working across the country. And once they have appreciated the cultures, they will be able to fit into those cultures without any challenge. Mĩario ĩno ya kwambiriria motaaro kũrĩ arutwo riukite thiku nini tu thutha wa minista wa githomo Professor George Magoha kuga aciari nĩo megũkuithio mũrigo wa kũrĩha indo iria arutwo mathũkangirie hĩndĩ ya migomo ĩno. To touch a building, first of all, their parents will rebuild the building. The government will not pay a penny. Secondly, if we catch you, and as you have seen, first of all, that information is going to be on your record for the rest of your life. Ngiribotera Kameme TV, Ritana wa njira wa foro.